Amwe a onjoria thoko-inĩ ya Nyahururu nĩ manyitĩte mbaru itua rĩa thirikari ya Laikipia rĩa gũthamia onjoria gũkũ angĩ makĩmenereria itua rĩrĩ. Maugĩte handũ ha gũthamia amwe ao, thirikari yagĩrĩirwo nĩ gũthamia onjoria othe thoko-inĩ ĩno amu mĩhang'o ĩno ndĩrĩ na waragania. Turamaka muno tondu tutigithũkanirio thoko amwe matigwo thoko ithuĩ twarehwo na gũkũ guo rũgongo. Rĩu ithuĩ ihoya rĩrĩa tũngĩhoya thirikari nĩ tũkorwo twĩ ithuothe tona kĩharo tigĩkinyu kuota ya andũ. Tũkorwo twĩ ikuo ithuothe thoko. Sasa ombi letu tungeomba tuuze pamoja juu hii stadium yetu ni kubwa zaidi na hakuna mwenye hawezi toshea. Saizi mkienda sokoni mupige tu picha hivyo. Watu wameshikana hivi. Hakuna distant. Kwa hivyo tunaomba wote wakuje hapa ili tushirikiane na ili hata sisi wauzaji wenye wanauza chini waweze kuuza kama wao. Oho maugĩte kĩharo kĩa Nyahururu gĩtirĩ na indo iria mabataraga kũhũthĩra o mũthenya ta cioro hamwe na maĩ makĩria ihinda-inĩ rĩrĩ mũingĩ ũrathingatithio gwĩthamba moko mahinda kwa mahinda. Ithuĩ kĩroko nĩ tũrokire kũhingĩrwo na twahurumũrwo thĩinĩ wa thoko twarehwo stadium. Twarehwo stadium rĩ tũtirĩ tũrareherwo nginya maĩ ma gwĩthamba ona cioro tũtiramenya kũrĩa irĩ. Arĩa manyitĩte mbaru ikinya rĩrĩ maugĩte ũndũ ũyũ nĩ gũteithĩrĩria andũ gũikara maraihanĩrĩirie na ũraihu wa mita ĩmwe ta ũrĩa thirikari yendekithĩtie. Kwagĩa na maũndũ maingĩ twatuĩka nĩ tũkũhingĩrwo thoko nĩ tondũ wa gũkorwo tũtarĩ na social distance na twatuĩka nĩ twakwamũranio andũ a mĩgũnda meheranio na ithuĩ no arĩa tũkoragwo gũkũ ibanda-inĩ twatuĩka nĩ tũgũtigwo na nĩ tũrathiĩ wega ona mbere na biacara na nĩ tũrona nĩ tũkũruta wega na nĩ tũkoretwo tũkĩhoya mũno nĩgetha tũhonio mũrimũ ũyũ wa corona tondũ ndũrĩ handũ ũtarĩ. Onjoria a nguo cia mũtumba nĩ maikĩtie mateta mao gĩtũmi arĩ kwaga gũthingatithia njĩra ciothe cia ũtheru iria ikoretwo ikĩheanwo nĩ thirikari. Thirikari nĩ hĩtũkĩire kũrĩa twendagĩria na yatwĩra tũhinge mawĩra mothe ma nguo cia mũtumba na iratũ na rĩu rĩ mawĩra nĩ tũrakoretwo twagũra mastoko twerwo tũtware mĩciĩ. Rĩu tũrakĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ tũtware mũciĩ ciana citũ igakĩrĩa kĩ? Kũu nĩkuo tũkoragwo twĩrĩgĩrĩire tũrĩage, kũu nĩkuo tũthomithanagĩria ciana citũ na nĩ twerwo tũthiĩ mũciĩ. Twathiĩ mũciĩ tũgeke atĩa? Mothe mathaa ma thaa inya thirikari nĩ yũkire ya Nyahururu yatwĩra tweherie iratũ icio ciothe na matikwenda gũtuona na tweherie iratũ icio ciothe na tweheria twĩrigwo atĩrĩrĩ nĩ twerwo tweherie tũthiĩ kũ? Na ithuĩ nĩ tũragũrĩte nginya mĩrigo nĩgetha ciana citũ cione gĩa kũrĩa. Rĩu nĩ morĩtie thirikari kũingĩrĩra ndeto ĩno kuona gũtirĩ kũndũ kũngĩ mangĩthiĩ na thoko-inĩ ĩno nĩkuo meyonagĩra ũboco wao wa oro mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.